Arume gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩthinikanĩrĩrio konainĩ nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 kũringana na mathabu marĩa makoretwo makĩrekererio nĩ thirikari kwa ihinda rĩa mĩeri 5 mĩthiru. No rĩu kũronekana gũkwanjĩrĩria kũgĩa na mogarũrũku, atumia makĩanjĩrĩria kuongerereka, amu kũringana na ithabu rĩa mũthenya wa ira, ithabu rĩa atumia na arume nĩ rĩraiganaine, na ũmũthĩ ithabu rĩa atumia rĩa arwaru rĩkĩonekana kwambatĩra na gũkĩra rĩa arume. For the first time, females have outnumbered males. We have 77 that are females and 74 that are males. The youngest is a 3-year-old child, the oldest is 74 years. Ona thengia ya mũrimũ wa COVID-19 kuonekana ta ũrathiĩ na mbere na gũcoka thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ na imwe cia kaunti ciambĩrĩirie kwandĩkithia namba nene ya arwaru ta Machakos, Nyeri, Kitui, Meru na Busia. Ĩndĩ kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na arwaru aingĩ, arĩa arwaru 19,801 arĩ gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana. Kaunti ya Kiambu ĩgĩcoka na arwaru 2,547 na nĩ gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana. Kaunti ya Mombasa arĩ namba 3 na arwaru 2,443. We can see therefore that on the aggregate 70% of the national confirmed cases are from these 3 counties, which also account for 80% of the cumulative samples tested so far. The national decline tendency observed is therefore largely contributed by these 3 counties. Harĩ ithimi 2,552 iria ithimitwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 24, andũ 151 nĩ monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19, andũ 173 makĩhona mũrimũ ũyũ. Ũmũthĩ kaunti ya Kitui ĩgĩtongoria na arwaru 54. Kitui leads this over the last 24 hours with 54 cases. Nairobi with 23, Uasin Gishu with 11, Kiambu 9. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ithũrĩtie atĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho nĩ ĩcokete thĩ ĩkĩringithanio na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku, ĩndĩ ĩkĩhinyĩrĩria Kenya gwĩthaitĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. There are a number of ways that we are looking at these numbers and to determine the impact of this COVID-19. What I can tell you is that the trends we see in terms of the other diseases is nothing unusual. They are more or less similar trends as previous years. Na kwa rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩthiru, gũtirĩ mũrwaru ũkuĩte na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, Rĩcũra kwani Wanjirũ wa Foro.